Put on strength. Ready, pull. Timu ya gũthima na hinya na njĩra ya kũgucanĩria mũkanda kana tug of war kuma mbunge-inĩ ya kaunti ya Nyandarua marĩ meharĩria-inĩ ma gũtetera ũhotani wao wa mwaka mũthiru mbĩtĩka-inĩ iria itanyĩtwo gũtabanĩrio mũciĩ-inĩ mũnene wa Eldoret kaunti-inĩ ya Uasin Gishu kiumia twerekeire. Timu ĩno nĩyo yayũkirie ũhotani mwaka-inĩ mũthiru mathako-inĩ marĩa marehaga hamwe timu cia kuma mbunge ciothe cia kaunti rungu rwa County Assembly Sports Association. Tũreharĩria gũthiĩ macindano marĩa tũkanjia kũrĩa Mande, kũrĩa Eldoret, mathako ma Kasa, Kasa Games nĩcio ikutanaga assembly ciothe 47 tũgacemania kũrĩa Eldoret, nĩ tũkahingũra kĩharo tondũ nĩ ithuĩ defending champions. Akĩaria na Inooro TV kuma taũni ya Olkalau, kapteni wa timu ĩno Moses Mwangi arauga atĩ marĩ cemba gũtetera ũhotani ũyũ na ũguo aruna ake mehotorete mũthiri gũtigĩrĩra atĩ gĩkombe kĩu nĩ macoka nakĩo. Thaa ici twĩ kĩwanja tũkĩharĩria nĩ ũndũ wa mĩthako ya Kasa ĩrĩa ĩgakorwo kũrĩa Eldoret, na ithuĩ nĩ ithuĩ twĩna gĩkombe kĩa last year kĩa namba 1 harĩ mĩthako ya County Assemblies. Mwaka ũyũ nĩ tũreharĩria nĩguo tũhote gũthiĩ kũ defend gĩkombe kĩu, tondũ ti wĩra mũhũthũ kũ defend position number 1. Nao athaki a mũthako ũyũ wa kũgucanĩria mũkanda marauga atĩ nĩ meharĩrĩirie kũigana kũng'ethanĩra na timu iria matanyĩtwo gũcemania nacio mbĩtĩka-inĩ ici iria itabanagio mwaka o mwaka. 5, 6. Twathi kũrĩa hatirĩ ũndũ ũngĩ, kũrĩa nĩ gũka na gĩkombe. Twagĩra gĩkombe gĩkĩ rĩ rĩa kerĩ, nĩguo ndakorwo twenda gũkĩoya matatũ nĩgetha tũkĩige biũ. Tũgĩtrainĩra Kasa, we are very hopeful atĩ nĩ tũgũcinda gĩkombe gĩkĩ ona tũhote gũthiĩ bũrũri wa nanja, nĩ tondũ nĩ ũkoraga Kenya noyo ĩrĩ County Assemblies Forum, in the County Assemblies Forum no ithuĩ tũrĩ mũthako ũrĩa wa tug of war ũhotaga gũcinda mbunge iria ingĩ ciothe. Kũngĩ nakuo mathako ma Laikipia University Half Marathon marĩa maratanyĩtwo gũtabanio Jumamothi twerekeire nĩ matĩrĩtio kũringana na atabania a mahenya maya. Munini wa Vice Chancellor wa University ĩno mwena wĩgiĩ mathomo na ũthuthuria Professor Wanjikũ Ciuri nĩ atĩ mbĩtĩka ici no cigũtabanio kahinda gakinyanĩra irĩ na muoroto wa kũrũa na mĩrimũ ĩtarĩ ya kũgwatanio na njĩra ya kũgacĩrithia mathako, ũgima mwega wa mwĩrĩ na ũtheru wa marĩa matũrigicĩirie. Ngĩribotera Inooro TV kuma taũni ya Olkalau kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi.